HF 05. Gũcokereria kwa ndereti ya arĩmi a kahũa kũrĩhagwo na mũtaratara wa njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kana DSS nĩkuo kũrurumĩtie wagagu gatagatĩ-inĩ ka arĩmi a kahũa kuma Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. It is in the progress. Makĩhĩta gũkaregana na mũbango ũcio, arĩmi a kahũa thothaitĩ-inĩ ya gĩkanda arĩa matabanĩtie mũcemanio wao wa o mwaka maugĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ magetĩkĩra kũrĩhagwo mbeca ciao manuthu manuthu ta ũrĩa ministry ya thathaitĩ rungu rwa Minister Wycliffe Oparanya ĩrendekithia. DSS gĩkanda na Kenya gũtirĩ hĩndĩ ĩgetĩkĩrĩka. Nĩ either DSS kana tũtigane na ũhoro wa kahũa. Tondũ nĩ tũĩ atĩ DSS woka yoka issue ya gũtũmagĩrwo mbeca thimũ-inĩ, maũndũ ma inputs na maũndũ maya mangĩ mothe nĩ mathira. Nĩgetha items invoice anengerwo ĩ anengerwo aneana ũkarengwo 5% of your profit harĩ ciringi ciaku 100, ũkarengwo ciringi cigana igathiĩ kũrĩ thirikari, no ndĩroka gũgũthondekera kahũa. Nĩ ndereti ĩtanyĩtwo gũtũngia ũregani mũnene gatagatĩ-inĩ ka arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ, o ta ũrĩa kwahanĩkire mwaka mũhĩtũku kũrĩa arĩmi kĩhĩri marũgamire na gũkararia ikinya rĩrĩ. Ona gũtirĩ document ĩngiuma thĩinĩ wa gĩkanda, ona ministry nĩ ĩtinda ĩgĩthiũrũrũka, tondũ ona moka magĩrĩirwo gũka ground-inĩ nĩgetha ground ĩmere ũrĩa kũrĩ, tondũ ta rĩu korwo no moke gũkũ mũcemanio-inĩ morie kĩũria kĩu, no macokerio nĩ arĩmi a gĩkanda kĩrĩa marabatara gwĩka. Oho nĩ matetetie thirikari nĩ gwĩkururia gũkorwo ĩmakinyĩirie bataraitha na ndawa cia kũhũra ihinda-inĩ rĩrĩ mũtĩ wa kahũa ũrabatara gũkorwo ũkĩramatwo nĩguo kũimbia magetha ma kĩmera kĩa mwaka ũyũ. Especially ta rĩu thaa rĩrĩ rĩ, tondũ nĩ ũkorwo twĩna bataraitha atĩ mweri wa kana ũgĩkinya rĩ, nĩ twĩkĩra bataraitha ĩna subsidy nginya yũkaga nginya rĩrĩa kahũa kĩrĩa kahũa gatuirwo kambĩrĩria gũtuo nĩrĩo ĩroka. Matirarehe ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha tũrĩme ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. So thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũrora maũndũ macio, na tondũ twĩna agricultural officers me gũkũ rĩ, na nĩ moĩ ũhoro wa gũkũ rĩ, magagũka nĩkĩ nĩgetha mathikĩrĩrie arĩmi magĩtware report, tũkorwo nĩ tũragĩra bataraitha ĩyo. Kũringana na thirikari, kaunti ya Nyĩrĩ nĩ yongereire magetha mayo ma kahũa kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa mathiĩte na mbere gũtabanio sekta-inĩ ĩyo. Anyiti itemi sekta-inĩ ĩyo makiuga nĩ kũrabatarania kĩo makĩria. Nĩ ũhoro wa ma atĩ kahũa gaitũ thaa ici nĩ kara improve, no mĩaka ya tene kahũa gaitũ karĩ double production, yarĩ maita merĩ ma ũrĩa ĩrĩ thaa ici. Nĩ kuga atĩ kahũa gaitũ thaa ici karĩ o thĩ. Thirikari yatwĩrire nĩ subsidize fertilizer, ta thothaitĩ nĩ tũkoragwo na ihinda iritũ mũno. Ndagĩka ĩno tũthiĩte the long lane, we don't have the fertilizers for the farmers. Rĩu twĩke atĩa? Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.